Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Uri muturathi, ukuriti urorete na iguru, nikuo muri wa itimu, no kuthiaga, wikurukite, urorete nathi. Neumeli ya mitabiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tukihingũra kĩroko tuhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tukenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Nĩ Jomo wa Nyathira na Bosco. Nitutwara na ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Aracũria na Jomo wa Nyathira. Nĩ tafarira ya Aracũria. Korotonga negũkĩra ingĩrĩ gĩtonga, korotonga negwĩtũma ingĩrĩ ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Aracũria na Jomo wa Nyathira gũkũ kwa Inoro FM. This holiday season, Nĩ Jomo wa Nyathira na Bosco. Thank you. Asanta Vega. Jomo wacha. Jomo ukiambiwa uache wewe uachagi. Dai nyanya etikitie. Nyanya kitu kidekana idhano. Ngusikia mzuri nayo. Jomo good. Alihoa ukire mitambo-ini Inoro FM. Asante sana, mimi nashukuru tena sana. Giukaru juke tu idha kana tu edhimu cia kutondo thaici. Idha rĩrĩ tũtigetie mathaa mangĩ 3. Tunasonga nayo. Muthenya rũciũ tũgatinda kũrĩa mwena wa Kirinyaga, mimi Karwema Mukorino tutwarĩte Bensu wa kũrĩa Radio Citizen. Tusonge nayo hadi tamati ya mavubu. Bubu wewe Oldikana tukirikita fadra itu nĩ tũrĩ hoithio. Mambi lazima au sio? Jomo thakira rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo MK Thiru. Nĩngũmũtegecia kũthĩria gũkũ lazima nikuchezee. Rwĩmbo rwa MK Thiru rwĩtagwo Jeni na sijui limeenda wapi MK Thiru. Wewe gũtutie rwĩmbo rwa MK Thiru na kuguzia, but before then chukua simu moja. Hello Inoro, good morning. Kisha kapotea. Hello Inoro, jambo. Hello mambo jamaa. Niko fiti tena sana bebe, je? Mambo vipi? Niko fiti, niko gangari, endelea salimia. Hasta niko gangari kabisa. Hello. Ithira bendera yako igwa dadi. Ojo negijo wasura ikonya kenywa. Hello. Yei, thiena bere baba itu kuigwa orogenete tu. Hello Inoro. Aya, kisha kapotea. Mwana kugenetia mwana uthenya wa muthi. Ali andũ angĩ. Sikare na kau. Iyo na kuachia. Hello Inoro. Hello Jomo. Hai vipi? Ule msi
wa Madogi. Mzee Madogi baba vipi? Ucio MC Githimbo. Yes. Utikire guku Rimuru. Na mbura nyingi na ya kirathimo. Ya kirathimo ni turenda tukwenda mbura ya muniko. Tutikwenda ya muniko. Yes. Wao dikira tuigwite wega na nyimbo. Na nita udakire rumwe rwa John D. Ate yuko higa muno gatema na mwene. Nitodikiriria hau tuna mabos kuna Jomo na duothe Ainoro. Asante wega. Thank you. Good one. Hey,
mwisho mwenye jeni wanie nokanonie ngoma rome wagwitu bara no nyendete meire bio dirito nawe tumirigire eiti wendo wega tamatwana jeni wanie togatigithanio goindegeku utiangoro yakwa kanie utia yaku tocioere togatigithanio goindegeku vaina watu bros na wayangiraini nemuretwo guku Whitstone nemuretwo ukaituine Motai waroi edia waku oidera gaka iwa edna ona kekene mwago modeli katuya kelele dani boro bara no nyendete beire bio dirito nawe tumirigire eiti wendo wega tamatwana jeni wanie togatigithanio goindegeku utiangoro yakwa kanie utia yaku tocioere togatigithanio goindegeku vaina watu bros na wayangiraini nemuretwo guku Whitstone nemuretwo ukaituine Motai waroi edia waku oidera gaka iwa edna ona kekene mwago modeli katuya kelele dani boro kapro Good 90k. The 90k. Jambo ni nini baya? Aya, mudogo tu MK3 mudogo Jenny mmetufikisha muda. Ni wa saa 8 kapitisha dakika 16. Hapa ni nyumbani. Nyumba ya mkarimu, msigote kinotana. Nyumba ya wakarimu. Aya, nyumbani kwake wakarimu wote. Thank you so much. Good. Anashukuru tena sana. Muda jitashohi. Ni sawa sawa. Mimi nikasema ni sawa sawa. Mudogo to Solomon Kimani wanyina audition. Thank you. Agrimona wara urwanyabo kina gofu tuhemwe muno gige wasalai. Nani mwingine nimepata huku. Halo njoo mpele mia song ya Peter Kigi. Negwetito John Kabunge. Thank you. Hello Inoro, good morning. My friend Jomo. How are you, daddy? Kweka muno yi. Yes. Yo watu yuko kutoa bura nyingi. Bura ni yule atenda bura yake rathimo. Bura ni yake rathimo yi. Yes. My friend yora wirwo muno. Bura ni kwa mundu wironde kwa ekorwara. Wekwenda guthondeka mugunda. Niguo. Niguo igute murata kwa gwetu ngi wa Sorai hau wi. Agirike muno na mundu gwetwo amatunguru ri. Yes. Menge na mundu gwetwo Muwabida ni ajeni wagithiga ri. Na ale mundu gweta gwotito acha ina ni akirite muno. Mundu na ngairie mundu gwetwo kihinga na ndimwire mihakane kwagira eta gokihinga wa itunguru wi. Ni agomeirwo tondu no bururi ruratuhera gitutu ya gitunguru muno ni Tanzania no mwicia mihakane guka wega maundu ni marokire wega lazima. Hari mundu gwetwo tito achai. Wakamanura kumenya ri. Iri wa murunga una miri wa kanyanjara ri.
Wangije wona macharia mukurino na mundu gwetwo Chuchuari Mururi. Na mama yesi ni akirire muno mai na Mama Rose. Ajukwa na nyukire. Jamaa githoko na mutumia wake wene wa Boina mundu gwetwo Thimo Ngirugiro mutumia wake. Wajohiwa nyingi ayo haria muthwa-ini na nyina nyingi ri. Mageithike muno na mundu gwetwo Michael Ndegwa wa Ruaru. Uso watu ana ale hagia kaja ale hawa magana ri. Na gichuki wa Giriji ale hawa gia kaja bana mutumia wake nusu wajira. Vera kinya andu akuyo na mundu wetagwo na andu akuyo othe. Thank you. Mageithike na magena mahinda mega. Nina mundu wetwo Tom Kang'ethe ari okuria Washington. Asante. Na Peter Gachau. Thank you daddy. Othe ni mageithike no ge mahinda mega. Odo mwe nawe. Ni tutikire hamwe na thuri yakwa mageithie muno muthi. Akuria CMA. Tithu turagitongoria muthi TV mwitongoragia kimya kia mbere kia mweri. One hu na gute na mucemania na ithui kuria kariga kanitha-ini ma Karunga Dubelt na mucemania wa thuri ya CMA thutha wa mitha ya mbere. Ndukiwa mene tilukirite secretary wao. Lazima baba yangu. Thank you muno mageithie muno. Asanta. Ona guku ni ngumera no wa mageithia. Mageithike muno. Na wakiga na mahinda mega uhurira karwimbo komwe kega Catholic. No nginya daddy. Thank you muno mahinda mega. Pia nawe. Thank you so much. Asanta. Baba yangu agenagia ma. Ukikuigwa rugambiru kamenya ni ithaa ria ndereti ito tuko muthi. Ngada kuigwa woni waku. Mwire tuko kumwita Alice. Atiriri nyidira kuyuria niki gitumaga mundu atigwo either we muhiki kana we mundurume watigwo ni mundu uria mwendanite ukarega gutigika. Mutu anaachwa ugatigwo ni mundu murari ndugu tuge miaka mingi we tuge 2 3 mwikoro mukirida andugu na mundu hakinya handu kona mundu uyu ri uyu akuna mari tunaenda naye atiri handu turathie nake uyu mutu hakuna mari tunaenda naye wita mundu rume kona atiriri mimi acha ni move on no katiga mundu ona muacha kabisa kamutiga no uyu watigwo ri ni aregete gutigika. Alice ni agitigwo mundu wake na kero vyo mimi staki sikudai na hata sikupendi. By the way, tabia zako ni mbaya mbaya, atu vibe wewe psycho ama wewe ni something unajua tumi tamakana manana tumita lecha ati ko ndenda gutigika no raigua wiru kwenda rukihitie ru samani ru na mundu wa gutigire mena mundu ngi kironda ngoro dio hiyo nikitemaga muno wahiki ukiachwa unakataa kuachika. Wewe ni wako ni ukinaona daigo woni wako gize shuka Mungu baba. Hello, jambo. Good morning. Good morning wakamani wakirere mama yangu. Enio sio? Yeah. Netake igwa dereti. Ajoro wake hiyo no ndake muigwa mucio cio. Yes.
Ye ndĩrenda kuga kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aremwo nĩ gũtikĩka rĩ. Ndũyona kũrĩ orona andũ angĩ. Iwe wandega ndũĩ kwĩna andũ angĩ. Iguo nĩguo. Na rĩu karuo karĩa kagĩaga rĩ. Atĩ tũrarĩ ndũgũ nawe nene. Na ino ambĩrĩria kũnyonia mathara ũrigũ no andega. Ino ya mũndũ ũngĩ. Yes. Karuo kau rĩngĩ tondũ nĩ ndĩrakwĩhokete. Kana ko gatũmaga mũndũ aigue ta atarenda gũtigĩka. Rĩu ũcoka gwĩkwo atĩa? Rĩu rĩ. Ndagĩka mũico gatithe end of the day no ũrĩtigwo. Na mũndũ agĩcokia agĩthiĩ tu no ũgĩcokia ũgĩtĩkĩre thutha mũtheri. Ala ici mahinda makoragwo mathũkĩte ũtaraga mahinda ũkona nĩ ndateire mahinda na mũndũ ũyũ. Na nĩ acoka kũnjĩra atĩ nĩ andiga. Rĩu kaũndũ kau ndũrĩhotaga kũriganĩrwo. No nĩ ũgũkĩmahũrĩra rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo waregwo regekai. Nĩ ngũkwandĩkĩire ka message hau ngakwĩra ũhũrĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo kairĩtu kwagĩrai. Aka kamanduati. Nina nĩgetha rũkĩrie patroni arahũke agĩtige gũgĩkoma mũno. Yes. Tũkĩmũririkanagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Sunday. Na ũria Tito wa Cai wa Marigiti kũrĩa athire nĩ akithire mũno. Nĩ tũkũrahũra na thaa icio ingĩ kĩ andũ mambe meke ndere. Thank you so much mama yangu wa Kamano wa Kirere. Asante sana. Ya ruo. Hali karuo mũndũ aiguaga. No. Waregeka Jose Katubi Day. Ate niki gĩtũmaga mũndũ ũyũ okonira nĩ gũkorwo atĩ rĩu nĩ agĩte kĩndũ gĩtwo hope nene mũno na mũndũ ũyũ. Yes. No rĩu mũndũ nĩ atua matua make na kauga ino thabarĩ reke kinya mũthia. Ona ko tũrathiaga nawe na ikũrũ. Ngumĩra na Ivasha. Hai njomo. Ati aiki muno makĩria nĩ maregaga gũtigĩka maririkana tũndũ twega wanekĩra mũndũ akaigwo wathiĩ gwĩka tũndũ tũu wathiĩ gwĩkĩra mũndũ ũngĩ ta tũrĩ kũguo na jua tuambiane. Ĩno ndigũthoma ama nĩ usiku jamo atĩ nĩ maũndũ ma bedroom matũmaga mũndũ aikare akĩririkanaga ucio ũngĩ na aregwo akarega kuregeka. Shuka Mungu baba tukuone. Baba ya kitanda sasa imekujia wapi na nyinyi? Kitanda. Maũndũ mori na mateme. Shuka Mungu baba tukuone. Waregwo regeka. Alles. Waregeka tiwe wa mbere kana wa mwisho kwendwo. Jose Katumide mũkurugucu ndarĩo ndaririkana karũgano twĩ ciana warenganĩra yathiĩte kwĩyũa mbura kanyũmba nĩ kanini ĩkĩingĩria mũtwe kwĩcia kĩingĩra yothe nyũmba ĩkĩmomoka. Waregwo mwanake regeka, waregwo mũirĩtu regeka, waregwo regeka ndũkaneringĩrĩrie wahota kũmerio ningĩ ũcoke ũtahĩkwo. Waregwo regeka ndũkaneringĩrĩrie irio
waregoregeka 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 tiwe Amerika na wa mwiso kwendwo MC Njage producer Kareke Tondoneke Wenake ke Mokurugu Solochi Mokurugu Solochi Wajose Katumbide Na wana wendo wendeke Ona wendo wendeke Ukare mweteo Tondo kahida njaga na kohatige siaraga Kahida njaga na kohatige siaraga Thank Akicha jamaa kanyongwa na mate na nyanya kaituke dakika 30 mata ni majita na tu ni mata ninge kuigwa ninge na twakana. Thank you good dad era tita kwa mudhi kwa nini mtu akiachwa anakataa kuachika? Salamu alaykum na addition. Hey Njemo, aki ni ngumu kuachwa. Kama mimi kuna mzee ameniacha for no reason after 20 years. Ako married na bado mimi nilikuwa. But tukaachana na wangu 4 years ago. Amenyamaza tangu March. Nampenda sana. Atidere dikuwa talito liaku. Wakijila kilimu na wakia mambo. Modo wale dogo na mutumia bene amina ama ni yeye aragutigire arahikania kana hihi no nyende guthirera kiru hau aragutigire arahikania kana mwari dogo ahikanetie au ningenda guthirera ngakirigu haika ndo magia dogo na mundu hikanetie ni kule dogo taicio so wewe ni mpango ama ni mapenzi sijui unegwenda guthirera kiru muno makiria. Hai Njomo, wedo ni kiriga onoke heru no igire ate ni maundu macio waririkana akora mumanetie na mundu huwezi kubali baba nikomboka salamu usini mundu gito dama kuma Karatu. Hey okay tini ngumu nijuga katiru mundu agutigana jebizei acho sijui. I don't know the feeling. Kini mimi naacha nanga kwani sio sai nimeacha Joy. Hala Inoro. Ndimo shoko cio thikire oni ni kwenda kuigwa oni waku tha cia nditweka nyanya gatukendekane 30. Na igiri. Walego legeka. Ati Njemo, hiyo topic sasa imeanza kuguza watu. Tutafanya tulale. Kwa nini? Tindi topic kama ile ingine ni kiuria tureyuria tondu kuri andu makosa ka dramas mundu agutiga ukamkorana mundu akotuge du handu me handu mukawa-ini kana yani magethia gwikenagirira na mundu ucio ungi ugathie hau kurehe bara kwigutherwo hau ubanirwo ru niki kana uthekererwo wikwo thoni. Najua sikubali tu umeachwa uthie uturie muci horere wacha maneno mingi ule ati ndo rumanire na mundu ndakumenya kuri arathie ariaga ki ekiraga atia kwa nini higamunywa rivura kete Salome gesokereria juke juethi mucia kusio Njomo wacha kabisa enda ngoina ngainera o ina rando ine
Gukinira baba mena maito Nikunjara na kundera wega Ona ngikoro ikwari hindi ya mbara Ninguinira Simoni wa Kongo Anyonirie ngita ndike mwana Ibaba kiuga ndukuhura ngita Inake maitwa kiuga thiĩ ngathome Raigire nĩngũthiĩ Mombatha Gathambĩre maĩ-inĩ macumbe Ĩnyue mandabu na ndĩmũcakĩkĩ Na nyinũke ngĩaragia Gĩthweri Ũgwĩtwo na ndũngĩtwo Salome Waikĩire rĩrĩa tarĩ kĩndũ Egwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba Agetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka Tũthĩgĩtĩ ndigacoka rĩngĩ Nderirwo ngũrwo na ndemengwo Nacio nguo ciakwa ciakio mwaki Na gĩtũmi nĩ ũndũ wa mĩrembo Ngita yakwa yarĩrire na tha Ĩtorĩa yarĩrire tũkĩũragwo Nĩ mũthũngũ na watho wa wĩũmbe Njiko witũ ndigagũkirĩra Wanyoneire biringanie Kiambu Ĩne Kiambu roi nowe wanyoneire Sare vitu niyo ngekanjaga Ukanjaria njĩra ya Mombatha Ĩa mũgithi tarĩ na gĩthioro Ngita yakwa yarĩrire na tha Torĩa yarĩrire tũkĩũragwo Nĩ mũthũngũ na watho wa wĩhũge Njiko witũ ndigagũkirĩra Wanyoneire biringanie Kiambu Ũiyĩne Kiambu roi nowe wanyoneire Baba Ukogwo, ukogwo Wake up AI note.
John Wanyathira na Bosco nitutwarane kinya gwe kinya tafarira-ini ya Rashuria na Kagemi Kawangware Rirota Satellite Dagoretti Kona Dagoretti Donyo Dagoretti Kwanyama Odhero Kino na Nairobi yothe 98.9 uge na umwetu Inoro nikuo mucie Inoro shesheni hakuhe nawe. Sasa napakuna miungu mtaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Please, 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 stop using ChatGPT like Google. Disappear for a month and do this instead. Let's be real. Most people over 40 use ChatGPT like it's Google. Copy, paste, ask a basic question, move on. That's not how smart people use AI. Tomorrow, we're starting the 28-day AI challenge for beginners over 40. Just 15 minutes a day to level up. In 1 week, you'll feel unstoppable. In 2 weeks, you'll have your strategy. In a month, you'll wonder why you didn't start sooner. Tap the screen to join us. Sasa napakuna miungu mtaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, usiniponye wewe, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka,
nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Nitaamini, bado nitaamini ulichosema nami Yesu, nitaamini wewe ukiajibu maombi yangu, nitakuamini hata usinijibu Yesu, nitakuamini, nitaamini nitaamini, bado nitaamini. Ukiniponya nitaamini, hata usiniponye Yesu, bado nitaamini. Ukiajibu maombi, ukinijibu nitaamini, hata usinijibu bado nitaamini. Ukibadilisha yote, nitaamini, hata usibadilishe, bado nitaamini. Kwenye uvuli wa mauti, bado nitaamini. Nina ushuhuda, wewe ni mwaminifu. Nitaamini, bado nitaamini. Ukiniponya nitaamini, hata usiniponye Yesu, bado nitaamini. Ukiajibu maombi yangu, nitaamini, hata usinijibu Yesu, hata usibadilishe, bado nitaamini. Kwenye uvuli wa mauti, bado nitaamini. Nina ushuhuda, wewe ni mwaminifu. Nitaamini, bado nitaamini. Ukiniponya
Aya, good one, thank you. Inyanya ikahitukideka ni mirongo itano. Aya, itano ikugurire ithano itigarite. Thigacihande wega kenda tini kiitha ritu ria gatatu gukona kucagurite station yaku na Inoro FM mucini wotu ginotana Inoro FM good one twira direct ite utuko wa umuthe tutareba twakiraria atiri niki gitumaga mundu arega gutigeka uri muhiki kana uri mundu rume ni kwa nini jamo we mwega ndi mwega muno makiria ati gutiri kindu kiruo tariria ndugu ya kiwendo enina gukana ethiraga mundu ucio ngi atekumenya aya aikora riu ti mundu enigua aruo muno riria mundu ni atigagwo ugatigwo no mundu ucio ari o hau mundu nake hau no uyu ngiri agutigire tene no gibanga pole pole sino ari wanye wajira kaja hide riu ri turatigwo ri no ratigwo uteharirie na utari na undu utekumenya uratigwo utekumenya na ati hati gitumi kiratuma mugirugame mugetira gutene ndwa undu muna ati ucio weru muno ni muruto arwanye kaja thakira riburu mwero arire riburu tagwo just when I needed you almost haya arwanye ukiitisha mimi na kujenga ama bopo a good one ithari ni njwene anainge ni makoma kiigire ni macugire katigwo hana bosco ciakwa morning nje mako hana atia uzi mundu gutoka nyingi kuma 100 mwena wa tima ati horo niguo ucio wario na kimoni thank you dakijiro kire ai shohi ati kuma mwena wa Kariamu iyo ni ya copy and paste wena kafagia gatuma o muthenya haya sawa akamari mundu masijira tuguthomete ri ati mundu uyu ri ati ni ahikanitie no mutumia gicagi no akigati wendo rio amuheaga ri acha tu but he's 20 years older than me agutigite na miaka 20 na ahikanitie na mutumia yake gicagi hau hena ndugu kweli hena wendo wama kana twite urabu kana kindu gwitwo umaramari kuya ndugu na muthuri wene ri we ni wikaine kundu kuria ni wikaine ku mucio wao ukamenya ka ni kana muthuri akimenya atiriri ni wandebe igiri nigetha nawe ri utige kuhithwo tabangi ukahithagwo uguo ndu ni agutwaraga mbere ya andu no agutware hari aratake no agutware hari arataku no muthina ke kwao na onani auge uyu ri ni udutaga ihoru rira mutumia yako ukugicagi ni ugwitikirika nciuria upati gukoro ukiyuria tondu maithe na maigereria ukuona mundu kigia ndugu na mundu hikanitie kaingi rikagiria na mundu uyu ucoka kwamuka kariganirwo niwe akuona riria arenda akuona riria arenda gwikenia nawe that is the naked truth noguo niguo kore haya kuwe yuria ciuria icio we witiari wikara we mpango wa kando ndo kurigana gwajira gutigite na miaka kifaa uguri kuna ni tokoro hihi uri omwiritu munyinyi ndo mwiritu munyinyi agociria no kiage mundu wa yours wika kana gojera njuge tasira ati mundu rume waku wiki ukuruterwo uko aya turugitha tothe cia ndite wega ni tha kenda gicokereria tuthi na mbere na itha ritu ria kana good urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi
nä å mä ri ya mä tambä ro ä gagä gutamba muti ugagikinyira o gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. You packed in the morning, I stared out the window and I struggled for something to say. You left in the rain without closing the door. I didn't stand in your way. Now I miss you more than I missed you before, and now where I'll find comfort, God knows. 'Cause you left me just when I needed you most. Left me just when I needed you most. Now most every morning I stare out the window and I think about where you might. I've written you letters that I'd like to send. If you would just send one to me. 'Cause I need you more than I needed before, and now where I'll find comfort, God knows. 'Cause you left me just when I needed you most. Just when I needed you most. Something to say. You left in the rain without closing the door. I didn't stand in your way. Now I love you more than I loved you before, and now where I'll find comfort, God knows. 'Cause you left me just when I needed you most.
Aya, good one. Radivan mama. Aya, ucio ni rumwe rwa nyimbo iria murugutu arwanye edete. Muno thini wa nyimbo cia country ni muhutagia oro kuga tunaka kigwa awega ngoro. Thank you so much. Murugutu arwanye. Inadia wanye guo. So sawa. Aya, good. Uri hau mitambo-ini kani ukomire. One jwe ndugitikira gukoma no nginya hojikari haha mpaka tamati. Aya. Kanyigenda kunoro ringi kuma kule mwena wa 100. Thank you so much na kusonga nayo. I believe you. Jomo. Yathakira ribo Rwa Haron JM official. Sawa. Kitisini na kujenga. Ndikoragwo na makoro. Ulikana thimu ciako ciothe ikiri oni. Nigetha tukorwo tukibonga nawe. Are we together?